Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Thirikari kũnyitĩrĩra atĩ arĩa matahetwo njanjo ya COVID-19 megũkorwo na ihinda iritũ makĩenda motungata mayo. Aikari a Karura kũria mathondekerwo njĩra cia kuma na kũingĩra itũra-inĩ rĩao barabara-inĩ ya thirikari kuga atĩ ndari cia mĩtino ya barabara nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene mwaka ũyũ. O ta mũtigo tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitanithio tũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Stanley Kinyanjui nĩwe twĩ nake arĩ memerekia witũ na rũthiomi taũni na njĩra ya ciĩko, na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri ũikaire. Twanjĩrĩrie na riboti kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Aikari a matũra ma Karura, Wangũnyũ, Kagongo mwena wa Kiamba nĩ maroria makĩrwo barabara cia kũingĩra na kuma matũra-inĩ mao, ũndũ ũmwe na ndaraca ya magũrũ, kuona thutha wa waki wa bypass ya mwena wa ithũĩro maroha thabarĩ ndaya nĩgetha mahote kuma kana kũingĩra mĩciĩ-inĩ yao. Mwandĩki nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Waki wa barabara ya bypass mwena wa ithũĩro ĩrĩa yumĩte rĩa gĩtarũ gũthiĩ ĩrĩ gĩcunjĩ-inĩ 40%, no no tuĩka nĩũthĩtie mĩthiĩ aikari a matigĩtwo kwenjwo kwa ĩno gwatigire itũra gũgĩkorwo na ũritũ wa maya cia level-inĩ ya ground nĩgetha andũ acio mathame. Process ĩyo ĩratwarithagio nĩ thirikari na ĩrarĩkire ira, na ũmũthĩ nĩ twanjĩrĩirie gũthama, koguo access road ĩho na marehera Karura nĩkuo gwitũ na nĩ tũrenda kwega na cia roka nginya haragera ngari hena ũgwati mũno kuma rĩrĩa atũrirwo kana kũrĩa kĩanda maikũrũka harĩa biũ makĩria rĩu marenda makĩrwo kũingĩra itũra-inĩ rĩa Wangũnyũ Kagongo, kuona arĩa maraigĩte harĩa barabara ĩrabatiĩ gwakwo nĩ meherete, na oho ya kĩrĩrwo nĩ athii a magũrũ nĩguo gũthiĩ na ahũri biacara mĩthiĩre. Thirikari nene tondũ nĩyo ĩna wa barabara na moke matũteithie tondũ nĩ tũrĩrĩte mũno. Ti mũcemanio wa mbere gũcemania, nĩ mĩcemanio makĩria ya 10 tũcemanĩtie nĩ ũndũ wa access road ya gũthiĩ Wangũnyũ. Na koguo hagĩa na njĩra ya kũingĩra mũciari ona erĩrwo nĩ arĩhotaga gũthiĩ Wangũnyũ High School, andũ nĩ marĩhotaga gũthiĩ nginya Kagongo, tũkaumĩrĩra nginya harĩa Gacarage. Koguo bara thĩna witũ nĩ bara na tũtirĩ na ũngĩ twĩna. Barabara ĩno ĩtarwo ĩkĩrĩka gwakwo mwaka tũrete ĩkĩnyitithania barabara bypass ya ithũĩro na barabara ya Highway gũthiĩ Ram. No thirikari korwo nĩ tũthondekerwo footbridge harĩa mathukuru macio ona andũ akũrũ meteithie barabara ĩno yakwo, ona andũ arĩa akũrũ kuma mwena ũyũ mathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na ĩno yothe nĩ bamĩrĩ ĩmwe. Wĩrĩgĩrĩro wao barabara ĩno nĩ kũhinga ĩthereme thĩ, no mũgarũ na ũguo barabara ĩno ĩrokire kũgayania Karura getha korwo no makĩrwo kuma itũra-inĩ rĩao handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karura Kĩamba kaunti-inĩ wa Kariuki. Thank you Charles nĩ riboti ĩyo. No tũrathiĩ na mbere na kũrũa na mũrimũ wa COVID-19, na ũmũthĩ arĩ tarĩki 21 mweri wa Dithemba, ũyũ mũthenya wa mũthia Ministry ya ũgima wa tĩte wa mũthia kũrĩ andũ arĩa marenda motungata ma thirikari gũkorwo njanjo ya COVID-19 mbere ya igoti kũruta watho wa kũrũgamia mwerekero ũyũ kiumia kĩhĩtũku. No na kũrĩ ũguo icigo-inĩ imwe nĩ kuonekete mũigana mũnene wa Akenya makĩyumĩria kwamũkĩra njanjo ĩno ya COVID-19, makiuga matingĩenda kũhingĩrĩrio kũheo motungata ma Kĩrĩ ateti bũrũri nĩ gũthiĩ na mbere ya gĩũteti wa COVID-19 wambĩrĩria kwa bũrũri. Kũheanĩrwo njanjo Kisumu nĩ andũ meyumĩrĩtie kwamũkĩra njanjo ya COVID-19 mũthenya ũyũ wa tarĩki 21 Dithemba, nĩguo thirikari yaugĩte nĩguo wa mũthia kũrĩ arĩa marenda kwamũkĩra motungata gũkorwo mahetwo njanjo. Na ona gũtuĩka igoti nĩ rĩrutĩte watho kũrũgamia mwamũkĩra ũyũ, aingĩ a meyumĩrĩtie maugĩte matingĩenda gwĩka. Kuja vaccination ndio niweze ndio government iweze kunishughulikia. Nimetoka Kisii, I was on my way to Siaya, but on my way nikaenda hapo Huduma Center kwa naenda kuangalia stori za KRA. Nikaambiwa ni kwa gate, nikaulizwa kama nimevaccinatiwa. Ndio imebidi nikuje leo nivaccinatiwe. Nimepanga line, but due to insufficiency of the doses nimeambiwa nikuje kesho. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ anyitĩrĩire atĩ thirikari yugĩte andũ maheo njanjo kwa hinya, kũrekereria arĩa mararega kũheo njanjo kwanĩkĩra arĩa agwati.